Gĩikaro gĩa keheri gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa Tanzania Samia Suluhu gĩthikĩte rũmena rũrĩa rũrarĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na maciaro nĩ ngirimiti ya kũrutithania wĩra ikĩro-inĩ itiganĩte nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na andũ a Tanzania. Wa mbere atongoria aya meranĩire gũtigĩrĩra waki wa barabara ya Malindi gũthiĩ Bagamoyo nĩ yarĩka nĩguo kũhũthia ũkuui wa andũ na mĩrigo ũrĩa ũritũhagĩra andũ a gĩcũa-inĩ arĩa mabataraga kuoha thabarĩ ndaya kũhũthĩra mũhaka wa Namanga. Tumekubaliana pia ya kwamba mambo ya mawasiliano tutaendelea kuona vile tutayaimarisha, kutoka safari za ndege, safari za reli, safari za kupitia baharini na kule upande ya kanda ya ziwa, safari za barabara. Kama mnavyofahamu, nchi zetu bado zina fursa nyingi sana, ikiwemo kwenye masuala ya kilimo, viwanda, uvuvi, ufugaji na utalii. Tuna fursa kubwa sana. Mungu ametupendelea. Sasa tunakwenda kuzitumia fursa hizi kukuza biashara kati yetu, lakini kati yetu na mataifa ya nje. President Suluhu ni atamburite itemi rĩa Kenya rĩa biacara bũrũri-inĩ wa Tanzania, akiuga Kenya nĩ bũrũri wa gatano thĩ yothe gatagatĩ ka mabũrũri marĩa maigithagia Tanzania, ambapo imewekeza miradi 513 yenye thamani ya dola za Kimarekani 1.7 bilioni, ambayo imetoa ajira zipatazo 51,000 za Watanzania. Aidha, zipo kampuni 30 za Tanzania ambazo zimewekeza mtaji ndani ya Kenya wenye thamani ya shilingi za Kenya bilioni 19 milioni 330. Oho nĩmekanĩrĩire ngirimiti ya ũkuui wa ngasi kũgerera mĩberethi gatagatĩ ga Kenya na Tanzania ĩrĩa meranĩire kũrũgamĩrĩra hamwe nĩguo ũkinyanĩria waguo ũhinge na ihenya. Tuna hiyo miradi mmoja tulisha saini mkataba leo, tunachokwenda kufanya ni kusimamia utekelezaji. Lakini pia kuna mmoja ambao unaendelea, mazungumzo yako karibu kumalizika. Nitumie lugha ya Mheshimiwa Rais, tutaweka kidole hivi karibuni, lakini pia na mwingine tuko kwenye mazungumzo kuumaliza. Thĩna wa mĩhaka ya Kenya na Tanzania ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria gũthũka gwa thiritũ gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa kamĩtĩ ya mwanya ya atongoria mabũrũri maya merĩ ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima na methe kĩhonia. Tuta re-energize ile Joint Commission of Cooperation kati ya nchi zetu mbili, na mawaziri wetu wameambiwa wahakikishe ya kwamba wanakutana mara kwa mara kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kuzingatia uhusiano wetu na kuweza kutatua shida ndogo ndogo ambazo zinasumbua wananchi wetu wakati wanafanya biashara kati yao. Atongoria aya maiguithanĩirie atĩ kĩrĩa kĩnyitithanĩtie Kenya na Tanzania nĩ kĩritũ gũkĩra kũgayũkanio nĩ mũhaka na nĩkĩo merutĩire kũrũmĩra ndũgũ ĩno. Mwaka huu ifikapo mwezi wa 12 Disemba, Tanzania tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Na hivyo nimetoa mwaliko rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta awe mgeni rasmi katika maadhimisho yale ya miaka 60 ya uhuru wetu. Asanteni sana. Asante sana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.